ona gikuyu kuma tene ri augire irio cia thuguri itiyurage ikumbi ungenda ukona irio njiganu gwaku ri umenye ukaga kindu ri no wirimire aha mburi igucagiririo ni munyu niguo ruthi mono yaku ga mburi igucagiririo ni munyu ri ikoragwo kiuga ati ri mundu agucagiririo ni kindu kiria endete thimo thimore o agatatu va igirinano thucio tukuu.